Rugano rwa Joseph Njoroge, murugamiriri munene wa musi wa imwana wa Global Hope and Rescue Center Gongu, niruo ogete rwatumire agena reciria ria kwambiriria kumonokia ciana iri thiururukaga taunini, akiuga ni kageri anagerera kuibida ria makiria ma miaka 7 ariaga kiara-ini na gukoma mutaro. Ndari chokora miaka 7 kuma kuri Eldoret na ndina miaka 9 ngicoka ngiuka guku Nairobi, ngiona uria maisha makoragwo, ngimenya maundu ma tao uria twa survivaga na kuiyera andu na kugucia gamu na dawa cia kurevia, no kwa hoti wa Ngai ni ndonire ka chance na ngionaga chance ngirogotwo na ngitwarwo cukuru ya Muri Children's Family kuria ndahotire guthoma na ngirikia cukuru. Akiaria bindi ya kuruguria mibango ya waki wa giikaro kieru kia mucii uria ukoretwo ukithie na mbere, Njoroge ugite ibinda-ini riri ari na imwana 146 cia gatagati ka miaka 5 nginya miaka 22 na aratanya mwaka uyu warika ni kubota kubonokia makiria ma imwana 300. Kuringana mibango iria twinayo ni kuonania twarikia gwaka miaka ino twinayo ni kuonania ni tukahota kuoya imwana cia street ta 300 tugihota guti contain kundu guku tondu kwina giikaro kiega muno kia dormitory, kwina nyumba ya facilitators na ninge kwina dining hall nene muno na kitchen. Icio nicio indo cia mbere iria tukambiriria. Ni ndeto ikongoiro ni mwingi o bamwe na aria marutaga wira na kurungirira mitugo ya imwana ici iriria ciaretwo muciini uyu. Global ni kundu kuria ciana ciria cikoretwo cina mathina, cikoretwo hihi na mathina kuma micine yao igacoka igathinika igathii kura mabarabara-ini, handu ha gutura ciaruraga uguo na ikanyitwo ni mirimu na mathina mangi, gukagia na mundu wina ngorota ya Jesu ya gucinyita. Twa moya haria street-ini tumarehaga guku magathiega program ga counseling niguo metekerio kuingira thukuru ici cia thirikari. Niturahoya mundu othe wina wendi wake mwega na nituga kamuringi koyaga ndiri. Mwene-ini waria magunekete muturire-ini mugite miturire yao ni cenjetie na njira nene. Kuma njoke guku umithio ni munene muno tondu ndagicenjirie mitugo. Hau tene ntwaiyaga ntwekaga maundu moru, no kuma ndoka guku Ngai niahotete gutugarura mitugo na agatuonia njira na tugetikira na ithu gucenjia. Riu ritana ni riketio kuri thirikari kugia na njira nyandadoku cia gutigirira ni yanyibanyibia kana kweberia kaimana ciana iria ithiururukaga matauni-ini na guikara mikira-ino ya barabara. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi.